ndatunyiro thimu ngiaria ucio agithii na kuru na angi mauga kundiru nani atigane kura ndorire ri moya kiria ngiuga ndiwikara hau ri andu acio thaa icio na ndingihoro yani ni manjikire kiundu kiuru muno wanyita iyo ndiagura mukuru ni ndakura gukwirete ha mukuru ndamugurire ng'ombe thutha wa thiku cigana ona ri iyo ng'ombe ni yakua ng'ombe igikua eni we wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitini tene boga itana hoha. Gatho cia mwanya mwiroreri tukunyite ogeni o guku ringi tucerete guku mwena wa Kasarani guku ni Mwiki Kasarani maji gwetagwo maji mazuri ni gwetagwo maji tugagicokia gatho ni nyumuthiaga na mbere na kwirorera video cito nie njitagwo Timo Castro na tucerete guku thutha wa kuona maundu mari marathi na mbere kuria nenda-ini cia ukinyaniria horo waigie Zebed Obed na twakiuga tumucerere na guku turi ni nyumba ya Zebed Obed haha tuikarire ni uriri wa Zebed Obed guku ni gwake twacera nigetha tukorwo tukiaraniria nake no nyende thome ka article kara postito kuria mwena wa Facebook ni mundu gwitwo Esther Baubach tugithi na mbere nigetha tukorwo tukiaraniria na mundu gwitwo Zebed Obed. Esther agakiuga don't believe everything you see on social media. So a certain young lady left her matrimonial home because the husband was unable to sustain his business. She was lucky enough to secure a job, but before she left she made sure that she carried all the household stuff, leaving the young man with nothing but the miti. Months later, the guy had an igongona and raised some cash. The lady showed up at the event and they took photos acting like they had solved their issues. Later that evening, they spent the night at a fancy hotel and of course the guy paid. We all assumed they had gotten back together and that they are rebuilding their life. Jama did his best and bought his mom a cow with some of the money, but sadly later the cow died. The lady was not to be seen again, and as we speak that young man is suffering. He is unwell and the living conditions are not helping at all. The house is flooding and he has no bed. Those who are close to this guy, those ever their influencers, save this guy or at least show up now. Juu he needs help. Tukona mundu gwitwo Esther ni arari na information ya mundu gwitwo Zebed Obed na nitucerete guku gwake tondu Zebed ni murata witu muno nitumwendete muno makiria na nikio twathire igongona-ini riake tumunyitirire muno na tukimunyitirira na gugikika wendi wa Ngai na riu umuthi ntwacera guku ringi tukwaria na mundu gwitwo Zebed Obed no mbere ndaya twina Kish wa Muthoni. Karibu sana mwiroreri witu ni njitagwo Kish wa Muthoni na otogo mwakiigua tukite guku ni undu omwe witu murata witu twendete tago Obed Zebed thutha wa kuona maundu maria mandikitwo kuri uguo nenda-ini tuoka twaranirie nake na tuone uria agiteithika. Zebed no nyende ugeithia andu roreri mafans maku nigetha tukorwo tugithi na mbere na niguo yes ureke nyambe juge mafans abawere ucio areta wa githomo ambe atige tukorwo tukiaranirie na wa githomo hanini ni ugutiga hanini reke twambe turikanie nake tuthie na mbere yes mageni gucokeria urereri othe ngatho ai makunjirorera ona nyini ngatho tondu na guka gukuri kiu ni kiama nginya Ngai rekoro mwiro cio kona kuhinyaniriria ndamya Ngai na
gwĩka wega tondũ nyamenya mwena wothe nĩ egũthiĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ ekũnjĩkĩra ũndũ. Ndĩrenda wĩre mwĩroreri kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe nĩ mũthenya wa igongona. How was the igongona rĩarĩ atĩa, arabu after igongona ũguo? Thengio. Andũ nĩ mokire na makĩnyitĩrĩra wega. Na ongerera gathauti hanini, tũramenya mwĩrĩ waku ti mwega, geria kuongerera gathauti. Andũ nĩ mokire na makĩnyitĩrĩra o wega. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na gĩkeno kĩna kĩa andũ. Igongona na andũ makiumĩra nja nene mũno, ndĩmacokerie ngatho na makĩhe mbeca, twanyitana makĩhe mbeca wega biũ, na mbeca icio gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩandeithirie, tondũ thutha wa igongona rĩakwa rĩarĩka ndathire kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ũndũ gwĩtagwo kĩmunyo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndauma kũu nĩguo maũndũ makwa mathũkire biũ. Ngĩgũra thimũ, mbaire thimũ yakwa, ngĩgũra thimũ, na thimũ yakwa ĩno njerũ ĩyo ndatũmĩte mũtumia, nĩwe ndatũmĩte. Watũmĩte mũtumia Triza agĩkũgũrĩra thimũ? Thimũ nĩ box ĩno ndĩrona haha? Nĩyo. This is Canon 20 Tecno. Thimũ andĩikarire nayo thikũ nyingĩ, ngĩinũka ũtukũ rĩ, thimũ ngĩguthwo, ngĩnyitwo ngĩguthwo, tondũ ndekĩrĩte gĩburana, ngĩguthwo thimũ yakwa, na mbeca iria ndarĩ nacio rĩ, cigĩka atĩa, cigĩthiĩ. Warĩ na mbia cigana? Mbeca iria niĩ ndarĩ nacio cash gũkũ nĩ ngiri 50. Ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Zebedi rĩ, tũtanakinya haha kũguthwo thimũ rĩ, tuma nĩ wathiĩ mahoya kwĩhinga, haya wauma kwĩhinga rĩ, nĩ atĩa wekire, tũtanakinya haha kũguthwo thimũ nĩguo ũgũre thimũ rĩ, gwathire atĩa nginya ihinda rĩrĩ ũgĩũka kũguthwo thimũ? Rĩu ndĩrenda ũtwerethere after igongona ũrĩa maũndũ mathire makĩhana. Ona ndabangĩte, tondũ mbeca nginya ndacibangire wega, ũrĩa mbeca cibangaga wega, ũrĩa ngwĩka, tondũ ndiendaga gũcokia wĩra wa matunda, ndendaga njige kawĩra at least ona kwĩna weather njũru, wĩra ũcio nĩ gwĩka atĩa, nĩguo hota kũ-raise family yakwa, nĩwanyita. Haya, nĩ wabangĩte ũhoro wa wĩra, no ũngĩririkana press conference ĩrĩa twarĩ nayo mbere ya igongona rĩaku rĩ, nĩ twakũririe ũrĩa ũngĩhũthĩra mbia kana ũrĩa ũkahũthĩra mbia iria ũkona, ũgĩtwĩra nĩ plan ĩrĩa wĩ nayo, you will not disappoint us. Rĩu rĩ, nĩ plan ĩrĩkũ ĩyo wabangĩte? Rĩu nĩ wona mbia, wabangĩte kũiga wĩra ũrĩkũ? Ndabangĩte kũiga kawĩra ka hoteli, yanjire wĩra wa hoteli, na ũndũ ũcio nĩguo wokire maitho-inĩ makwa na meciria-inĩ makwa, na rĩu rĩ, ndiramenya nĩ atĩa gwathire. Haya, ũkiuma kĩrĩma, ngiuma kĩrĩma, wanyita, na ngĩkorwo ndacokire gũkũ njikaraga gũkũ, Ndio waikaraga oro gũkũ tũrĩ gũkũ nĩkuo, nginya ngiuma nĩgetha njoke igongona, ndaumĩte gũkũ, wanyita, ndaumĩte gũkũ, ndendaga rĩu situation ĩno rĩ, ndĩmĩcenjie completely, na ndigana gwĩka atĩa, gũcenjeka, nĩngĩrire ruo rũingĩ mũno, nĩ ruo ngereire, na nguga ndikwaria, ndakĩenda ngĩkuĩre gũkũ ngĩkue, wanyita, tondũ ndireraga mũndũ, ona nĩ ndiumĩraga bara. Ngũkũrĩtie ũhoro wa wonire mbia cigana igongona-inĩ? Ndonire 250, wanyita, na mbeca icio rĩ, ndacigayanirie tondũ ndarĩ na mathirĩ, kwĩ imwe ndarĩhire indo icio ciarĩ kũu macini, ngĩrĩha tũmathirĩ tũingĩ ndarĩ natuo, nginya andũ acio mũndũ wothe wonaga kũu akĩũrũra hau rĩ, acio akĩrĩa rĩ, metagwo atĩa, maca macio nĩ ndamarĩhire,
wanyita kaĩ warĩhanire mbia cigana nĩgetha mwĩroreri ndakarigwo atĩrĩrĩ mbia nĩ mathire kwanza marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩte live rĩ waugĩte kana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe waugĩte horo nĩ warĩhĩrwo rĩu marĩ mathire marĩkũ horo ndarĩhĩirwo na nginya keki ĩyo nĩ mũndũ arĩhire maũndũ macio mothe rĩ macio mangĩ rĩ ndarĩhire ndarĩki gongona marĩkũ maũndũ macio mangĩ marĩkũ we nũramona ndĩmathiĩ wĩka reke ngwĩre event organizers ndamarĩhire kĩrĩa system ici cikoragwo ciarĩ kũu ciahũthĩkaga ndarĩhire nĩwanyita ni mbeca ndatigwo nacio rĩ ndarĩ na plan tuge ndatigwo na kĩndũ 150 hau ũguo nĩwanyita 150 hau ũguo rĩu icio 150 ndacigayania rĩ ngiuga rĩrĩ tondũ na ndĩ mũndũ wa content ngũre thimũ ĩgĩthiĩ ũguo nĩwanyita ũkĩgũra thimũ ĩtanathiĩ rĩ twambe tũrũgame hau ũkĩgũra thimũ haya after kũgũra thimũ nĩkĩ kĩngĩ wagũrire na kĩ kĩngĩ ngĩgũra thimũ niho ndienda gũgũtwara ikinya gwa ikinya ndagũrire thimũ ya 24,000 ĩtagwo Tecno Camon 20 na ndarĩ na cash ngĩigua kũiywo rĩ thimũ ĩyo ndagũra rĩ ndĩkarire nayo nĩwanyita ngwendaga rĩrĩ twambe tũtigane na kũiywo twĩ hau ũkĩgũra thimũ harĩ ngiri igana rĩa 50 rĩ wagũra thimũ rĩ ũgũtigwo na kĩndũ ngiri igana rĩa 26 ithe thimũ ndwaguga nĩ ya 24,000 watigwo na ngiri igana rĩa 26 rĩu ndĩrenda tũthiĩ kahora nĩgetha mwĩroreri ya understand atĩrĩrĩ maũndũ na kagui kau nĩ karahĩtia mũno makĩria mbia icio ciathire atĩ haya nĩ wagũra thimũ ndagũra thimũ nĩguo ngĩcoka ngĩgũra ngiuga atĩrĩrĩ reke ngũrĩre mũkũrũ wakwa kagombe na gũkorwo nĩ hau arĩithagie wanyita na ngĩmũgũrĩra kambia cigana ndamũtũmire ngiri 20 nĩwanyita tũmire ngiri 20 icio nĩ ngiri 20 ici ĩyo nĩ thimũ nĩwanyita thimũ ĩno rĩ yakwa rĩ nĩyo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ona ndikarire nayo wanyita tucoke mbia-inĩ nĩ wagũra ng'ombe watigwo na ngiri igana rĩa 6 haya tũgũthiĩ o kahora nĩgetha ndĩrenda mwĩroreri ya understand tondũ andũ nĩ monete mtandao-inĩ hena mathĩna ũrahĩtũkĩra na ithuĩ ona tũtiramenyaga mathĩna macio tiga rĩu nĩ post ya Bau Batch in fact how the Bau Batch aingĩ maraugaga githĩ mwanake ondekire igongona so tũrenda ũmerethere ũrĩa wekire na mbia tũtanathi post-inĩ ĩyo ĩngĩ rĩu tũĩ based na post ya Bau Batch na Bau Batch nĩ tũkũmũcokeria ngatho tondũ information ĩrĩa yandĩkĩte hau at least over 50% rĩu nĩ tũrekĩtie kũmenya nĩma tũgũthiĩ na mbere na kuga kĩrĩa rĩu rĩ nĩ watigwo na igana rĩa 6 after wagũra ng'ombe haya gũgũcoka gũthiĩ atĩa mbia icio gũgũcoka ũhũthĩre atĩa yes tũtigũ question mũno tondũ at least wĩna mahũthĩro maku nĩ ũrarĩa nĩ ũreka atĩa hena movement cia gũbanga maũndũ bado no mbia cirahũthĩka rĩu ndĩrenda ũtũtware gakinya kau kangĩ gakinya karĩkũ after wagũra ng'ombe rĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa icio ingĩ ndaikarire nacio cia wĩra tondũ ndaigĩte cia wĩra kando tondũ he mũndũ ũngĩ acokire akĩndũmĩra ngiri 20 andũmĩire na karangu akĩnyoni message na akĩndũmĩra wanyita rĩu mbeca iria ndarĩ nacio rĩ kwĩ nĩmo ndaigĩte cia wĩra wanyita na ndarĩ na cash mũhuko ngiri 50 ngĩthiĩ ũguo na bara na thimũ nayo ĩyo ndagũrĩte rĩ yarĩ hau wanyita ciothe nĩ ciathire thimũ ĩrĩa wagũrire ngiri 26 ngiri 50 ũgĩtunywo kwarĩ ũtukũ wa thaa 4 thaa 5 hau ũguo ndĩrenda ũtwerethere rĩ gasinario kau rĩu tondũ nĩ tuonete nginya he andũ tũronire atĩ nginya nĩ waiyirwo na ũkĩhũrwo rĩu ndĩrenda ũtwerethere what happened ũtukũ ũcio ndona andũ arĩa tũkũgitwo mahũrire mũno ndona andũ arĩa tũkũgiana nao mũno rĩ nĩ gũkũ kana nĩ gũkũ na haha gacĩra gakorwo na tondũ nĩho ndagereire
ndona mandu acio mekuhũra mũno rĩ ngĩmera tondũ ndatunyirwo thimũ ngĩaria ũcio agĩthiĩ na kũrũ nona angĩ mauga kũndiru nani atiga nĩ kũra ndorire rĩ moya kĩrĩa ngiuga ndigũikara hau rĩ andũ acio thaa icio ona ndingĩhoro yani nĩ manjĩkire kĩũndũ kĩũru mũno wanyita iyo ndiagũra mũkorwo nĩ ndakwĩrĩte ha mũkorwo ndamũgũrire ng'ombe thutha wa thikũ cigana ũna rĩ iyo ng'ombe nĩ yakua ng'ombe ĩgĩkua wagũrĩte nĩ yakuire ĩni yakuire ndikũrwara na ndĩna mami ndangĩhenia niĩ tondũ nĩagũrire ng'ombe ĩyo wanyita na agũra ng'ombe rĩ yacokire ĩgĩkua ĩkarire thikũ cigana ũna ĩgĩkua na ũndũ ndĩraheana ngũheana ndĩna ũngai mũingĩ mũno kaĩ mwagũrire ng'ombe ndwaru maũndũ manĩkĩo ndiauga atĩrĩrĩ si kawaida hii mambo yangu si kawaida maũndũ marĩa makwenda nginya Ngai we mwene anjiguĩre tha mũno tondũ ti kawaida hii si kawaida sawa si kawaida rĩu nĩ tuma hau mũkwenda atĩ ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ haya hena mbia watigĩtie cia wĩra iria waigĩte kando thutha wa iria wauga nĩ wagayanĩtie na hena ingĩ watwĩra twendi ciatũmĩirwo Karangũ na agĩkuonia ciarĩ hamwe na ici ingĩ kĩrĩria ici 50 rĩ si hamwe no anyita si hamwe na ici twendi wanyita ici 50 rĩ tondũ rĩ ona gĩkorwo nĩ kĩrĩa mũtumia waku no ũkĩmũtige ũguo na ndĩna mwana ndamũheire kĩndũ no anyita ndamũheire kĩndũ nĩ wamũheire mbia cia kũrora mwana ĩni ndamũheire tondũ mwana rĩ nĩ thakame yaku no nginya wĩige mwana ũcio mbere mũno wanyita kugaga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mwenda ndĩmwĩre ũkugĩte rĩrĩ ici cia 50 nĩ woigĩte kando mbeca cia wĩra alafu hena ici 50 iria waiyirwo rĩu cia wĩra rĩ ciĩha kana nĩ waigire wĩra ndirĩ ndaiga wanyita thaa ici ndiona ndururu aya cia wĩra cigũthiĩ kuo nacio aya tũcoke rũgano rũu ndauga mũndũ wa Ngai tũcoke rũgano rũu tũtigacoke kũraihu ici 50 rĩ ici 50 ndaiywo rĩ ta ciarĩ ciake ciarĩ cia wĩra icio ciarĩ cia wĩra wanyita icio ciarĩ cia wĩra na nĩcio ndaikĩtie mũhuko nĩcio ndakuĩte cash koguo rĩ tuge 106 ici rĩ 50 nĩcio waiyirwo 56 ici ingĩ nĩ cia mahũthĩra mahaha na harĩa na nginya kũheana mbia cia mwana ĩni icio ingĩ okay wanyita hau nĩ twanyita kũringana na post ya Esther Baubach arauga after igongona nĩ mwathire na mũtumia waku mũgĩthiĩ hoteli-inĩ ya goro mũno mũgĩkĩrĩha hoteli ĩyo rĩ ũrĩa warĩhire rĩ ciarĩ gatagatĩ ka mbia ici ngiri kĩrĩa 56 ciarĩ o hau ciarĩ o hau koguo hoteli nĩ mwathire haya tucoke kũringana na information ĩrĩa watũhe thaa ici ũraikara haha tithaikaraga kũndũ kũngĩ ithuĩ twecirĩtie na andũ aingĩ nginya mafans maku kũringana after event nĩ ũrĩa kũringana na ũrĩa monire rĩ tũkĩona nĩ mwacokanwo kaĩ gwagĩcokire gũthiĩ atĩa nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩ understand maũndũ macio thengio cokona twacokanirwo nĩguo atikuga atĩ nginya thaa ici tũtiaragia tũrongianga nĩtwaragia nĩ ndĩmũgeithagia na rĩu rĩ ũrĩa twabangire rĩ tondũ mũthuri rĩ ndũngĩthiĩ wĩingĩrĩte ũguo wĩingĩrĩre ũguo no nginya anjĩrie nyambe tũheane mweri kĩ mweri ũmwe niĩ ngĩkiuga nĩ sawa ngĩkiuga nĩ sawa nĩ after rĩu mauma hoteli mwainũka tũthiĩ mũndũ njĩra ciake twabanganire na ngĩmwĩra rĩu Ngai witũ na njĩka ũndũ mwega rĩu niĩ nĩ nguiga wĩra wa piki nĩ ũguo wanyita tondũ nĩ ũndũ twaikarie thĩ na tũkĩaria nake kici kĩoria rĩu niĩ no ngũrie atĩ hĩndĩ ĩyo rĩu mwabangana rĩ mwabanganĩte na Triza nĩ mũrehe kahinda ka wanjie wĩra kana mweheaga kahinda ga gwĩka atĩa nyambe wĩra wakwa wĩige wega ĩni
Ĩni. wĩra ũyũ ige wega nĩgetha acoke mũciĩ. Ĩni. Yeah. And so far mũtwaranĩte atĩa kana no mwaragia no mũbango ũcio ũrĩ oho? Mũbango ũcio reke njuge atĩrĩrĩ, situation ĩno rĩ ndĩrĩ, Ngai nĩwe akinyanagĩria mahinda, na arũme nĩ magũaga, arũme nĩ mageragĩra moritũ, arũme mageragĩra moritũ maingĩ mũno. Ndũramenya Ngai arangeria maya mothe nĩkĩ, ndũngĩmenya Ngai arangereria ruo rwothe nĩkĩ. Andũ aingĩ nĩ mekũnuma mũno, nĩ mekũnuma, but Ngai witũ nĩ wa tha, Ngai witũ nĩ wa tha. Twanageria maũndũ maingĩ tukaremwo, na Ngai witũ aingĩrĩra maũndũ macio nĩ ũguo. Ona ũkĩra mũndũ gwĩtwo Ayubu rĩ, Ayubu maandĩko moigaga atĩ aninĩirwo kila kĩndũ. Kwanja niĩ ona ndĩ mwegega niĩ, atĩ mũtumia wakwa eho, mwana eho, nĩwanyita. Ayubu aninĩirwo ciana ciake, na akĩninĩrwo indo ũtonga wake mũnene mũno. Mũtumia emwĩrire atĩa? Nĩtũrume Ngai ũyũ. Ngai ũyũ aratũgeria ruo rũrũ ruothe rĩ, nĩtũmũrume. Mũtumia wa Ayubu amwĩrire aca, tũtikũruma Ngai. No tondũ nĩ Ayubu erire mũtumia. Ayubu erire, Ayubu rĩ erire mũtumia tũtikũruma Ngai. Ta mũtumia mwĩrĩte tũrume Ngai. Ayubu akiuga aca tũtikũruma Ngai. Nĩwanyita? Na handũ hau nĩ hangenagia mũno ndarũmĩrĩra rũgano rũu, tondũ Ayubu Ngai hĩndĩ ĩronire wĩhokeku wake na ũthingu wake, Ngai amũcokirie kĩndũ na kĩngĩ. Ndũngĩmenya maũndũ maya mothe ndiragerera rĩ, nĩ atĩ Ngai arenda naniĩ. Rĩu he ndawa hũthĩraga hani. Horera. He ndawa hũthĩraga haha, nĩwanyita? Ĩno nĩ kiti, nĩwanyita? Na nyamũ icio angĩ nĩ kũnyua. Nĩwanyita? Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ Zebedi, plan ĩno ya kũiga wĩra ũyũ wa hoteli thĩ, nĩ plan mũikarĩte thĩ mũkĩdiscuss na mũtumia waku? Niĩ ndaikarĩte thĩ, niĩ ngĩete mũcemanio. Nĩwanyita? Tondũ nĩ mũtũrĩre, nĩ marorete igũrũ. Mũtumia hĩndĩ yothe rĩ, aroraga mũthuri. Rĩu no nginya mũthuri wĩbange, nĩgetha andũ aya rĩ, harĩa wĩta mũthuri rĩ, ndũkaneke atĩa, ndũkanacoke. Na ndĩrona andũ makiuga, ndĩrona andũ makĩaria ũru mũno. Na andũ acio rĩ, mararia ũru rĩ, ngũmahoya, Ngai witũ ndakanamagerie ruo-inĩ. Okay, gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe mũtwe wa mũciĩ. Good, mũthuri nĩwe mũtwe. Nake mũtumia nĩ ngingo. Na gũtirĩ hĩndĩ mũtwe ũngĩ-operate ngingo ĩtarĩ ho, na gũtirĩ hĩndĩ ngingo ĩngĩ-operate wega ĩtarĩ na mũtwe, nĩguo? So rĩrĩa we wokire na rĩciria rĩu rĩa kũiga hoteli rĩ, nĩ wa include mũtumia waku mũ-discuss kaũndũ kau? Reke njuge ndamũhutĩirie wĩra ũrĩa ngũiga, ndamwĩrire na nĩ tũikarire thĩ, tũikare thĩ atĩ ũguo, tũikarire thĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũgwaka kĩhiko gitũ, nĩwanyita? Na maũndũ marĩa tũgwĩka atĩa, tũgũbanga maũndũ macio mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Gĩkombe gĩkĩ reke ndĩkĩnyuĩre nginya ndĩkie. Na ũkĩnyuĩra ndĩ ika. He handũ ũkugĩte atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria, gĩkombe gĩkĩ ũkĩnyuĩra ndĩ ika, na gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo ũkĩnyuĩra ndĩ ika. Tũtikũnyuithania na mũndũ ona ũ, ngũkĩnyuĩra ndĩ ika. Tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ agwĩka ũndũ. Amen. He handũ ũkugĩte atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa wekire, for example wagũra ng'ombe ya nyina yakua rĩ, nĩ ũrona maũndũ maya ti ma kawaida. Na rĩu wona maũndũ ti ma kawaida rĩ, we nĩ wĩikarĩte ũguo ũkeita kamũcemanio ũkeyũria nĩkĩ gĩkũrĩaga kana maũndũ mahĩtanagĩra kũ? Ke njuge roria kĩũria kĩega mũno. Reke ngwĩre, kũhĩtana kwa maũndũ rĩ, o tiga Ngai agũteithirie rĩ, kwĩ maũndũ twĩtaga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ agũcaragĩria kĩrĩi,
wanyita kĩrĩ-inĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we ndũrateithĩka kisi no ngũhe ngiri ona mũndũ mũhonoku atĩa no ngũhe ngiri na ngiri ĩyo ya kũnina wanyita ĩgakũnina mũtũrĩre waku wothe ũtuĩke wa kũharagana na kwĩna andũ nginya methagĩra andũ irei makauga atĩrĩrĩ kĩhiko kĩa andũ arĩa rĩ gĩtigatũra kĩhiko kĩa andũ arĩa gĩtigatũra kwĩna andũ macaragĩria andũ irei wanyita na Ngai witũ nĩoĩ ni ndikuga atĩ hena mũndũ anjarire kĩrĩ kana nĩ example ndayana ndikuga atĩ nĩ korwo kana kĩ na Ngai witũ nĩoĩ. Okay, niĩ kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ ndiakũnyita wega ndauga reke kwĩre ndiakũnyita wega mũno ona kĩũria kĩu ũranjĩra reke niĩ ngũcokerie thaa ici kĩũria kĩu ũrenda kũnjũria ndiramenya ũrenda kũnjũria atĩrĩrĩ nĩ ndĩndetha ũndũ kĩndũ kĩrĩa kĩndĩaga kĩhonia na nĩ ndagũcokeria anja ndakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ methagĩra andũ arĩa angĩ irei no wacoka wauga ndũkuga he mũndũ gwetheire kĩrĩu na ndikuga nwanyita ndingiuga tondũ rĩrĩ ndiũĩ na Ngai witũ nĩwe oĩ. So in short ndũmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maku na wageria for example ta rĩu gweka igongona ndũnateithĩka narĩo okorwo rĩngĩ nĩ ta situation yaku wabanga kũiga kawĩra gatirakinyanĩra ndũrĩ weyũria wone nĩ gĩcũngagĩrĩria maũndũ ta macio. Ndĩndeyũria ona ti rĩmwe ndaneĩta kamũcemanio ndĩ nyũmba-inĩ ĩno na maũndũ ti maũndũ ma media kana ma andũ aya kana mao kĩrĩa hekaga rĩ kwĩ maũndũ we mwene ngoro yaku we na ngoro yaku ndingĩtinda atĩ ngĩra andũ haha atĩ andũ a media kana andũ aya magũtũrĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ kĩndĩaga atĩ nĩkĩ bangaga maũndũ makarĩa gwĩka atĩa gũkinyanĩra tondũ ti maũndũ mothe tũngĩtwarĩra andũ. Na kĩrĩa kĩratũma ngũrie ũguo Bedi nĩ tondũ wa rĩrĩ ta rĩu ona ũngĩrwara rĩ ndũngĩmenya ndawa iria ũkũhũthĩra ũtamenyete nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩnaguo nĩwona na so onawe nĩgetha ũteithĩke rĩ na nĩgetha maũndũ maku magĩre rĩ no nginya wambe ũmenye gathĩna gaka kaumaga gathĩna kau kau gatũmaga wabanga ũndũ ndũrakinyanĩra rĩ ta rĩu weka igongona mbia icio citinagũteithia rĩ no nginya wambe ũmenye gathĩna kau kaumaga kana nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoragwo naguo nĩgetha wethe kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Ndiũ kana nĩ ũranyita? Ndĩrakũnyita nĩweka wega nĩ kũũria kĩũria kĩu niĩ rĩ andĩgũco na kuga ũguo rĩ niĩ nĩ nyuaga mena kabako yaku kwaria niĩ nĩ nyuaga na njohi iria niĩ nyuaga rĩ cia kawaida nwanyita tondũ niĩ ona andũ mandora ona mami andoraga ũguo akamaka na ndirĩga kũnyua thaici ndĩna wiki ng'ima itarĩ ndakura njohi. Tũtanaria hau ũhoro wa kũnyua na nĩ wega ũguo wa gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Zebedi rĩ tũrĩ o gũkũ twagũcerera gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Triza Zebedi nĩ ya post kũrĩa Facebook yake na ngwĩciria mwĩroreri nĩ ngũgũthomera ũrĩa Triza a post na ũguo nĩ kuonania atĩ ũguo tũragwĩciria hena andũ angĩ bado maragwĩciria twĩ gũkũ Triza nĩ ya post auga atĩrĩrĩ nimeishi kukuombea Mungu leo apostete bisha yaku ngwĩciria mwĩroreri nĩ arona ĩno nĩ bisha ya Zebedobed apostete bisha ya Zebedobed agacoka akauga nimeishi kukuombea Mungu akubadilishe no rĩu nĩnogete maũi niĩ ndigũkira rĩngĩ angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩhota kwarĩria Obed na njĩra ya kũmũtara ũrĩa mũndũ abatie gũikara na mũtũrĩre ma nĩamũtare tondũ nĩ madari na thayo na msamehe kusema haya hapa na mnisamehe ngwĩciria ũguo nĩguo akwendaga kũmean. Obed amekuwa mtu wa kulewa kila wakati hata kukula akuli nigetha tohote guthara mũtũrĩre wake please nĩnjũĩ nĩmũgeretie kũrũgama nake ona rĩu mũtikanoge agatag mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya nĩ arabatara gũtwarwo rehab nigetha mũtũrĩre wake ũcoke wega juu pombe itammaliza anakunywa pombe bila kukula kitu.
ni wa gweta uhoro wa njohi na ni wa admit ni unyuaga na gwiciria ici post ciothe iria turona kuria social media it's not allegations ni uhoro wa ma kuringana na uria tukionete na ni twagicokeria Ngai ngatho muno ati umuthi twahota gucera rimwe kana muno tugwetaga kuria nja tugagwita studio no umuthi tugwa tucere gwaku nigetha tuone situation iyo uria ihana wauga the bed ni unyuaga na njohi iyo ndiri ti ya kawaida wambirie kunywa ri kenjuge ndiambirie kunywa njohi tene toro gina herera muranjitaga no ndekaga atia no anywa na ndianywa ati ndi na riu ri njohi gutiga ri complete ri thutha ici ndakwa ndina wiki no nyita na nĩ ndawa icio cireka ati ciragia muno no nyita rĩu koguo ndĩ mũndũ addicted muno no nyita na ũndũ ũcio na mũndũ njũĩ nĩ atigaga mũndũ nĩ atigaga ũndũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũndũ nĩ atigaga ũndũ nderenda ũnjĩre gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũtonyerere ũhoro wa ũnyui wa njohi rĩ kĩarĩ gĩtũmi kĩrĩkũ maũndũ-inĩ macio ma kĩrĩa macio igũtha rĩu rĩ rĩtiarĩ rĩhũthũ kuma hĩndĩ ya wĩra kũa eni igũtha rĩu rĩtiarĩ rĩhũthũ nĩwahora ũrengeretwo 100,000 wĩra ũgathiĩ mũndũ ũcio nake agũkĩnoga nĩwe kwĩ handũ kwĩ amwe tugaga mũndũ oyaga moko igũrũ no anyita yes ndĩrenda tũcoke ndawa-inĩ ici ici nĩ ndawa inaitwa kit phylo C ũguo nĩguo ndĩrathoma haha H pylori kit ici nĩ ndawa cia H pylori ĩno H pylori warwarĩte rĩ warwarire ĩyo nĩ mwĩrĩ nĩ handũ ndathire ngĩgwa ngĩna ngĩinaina mũno ona hĩndĩ kĩrĩa na ngĩinaina mũno ndokĩra hau ngĩthiĩ thibitarĩ nĩ ndatwarire o kahora ngĩrwo nĩ ngũthimĩrwo gĩthimi kĩu anyita gĩthimi kĩu icio nĩcio ngĩoneka ndĩna H pylori rĩu ngĩandĩkwo ndawa icio yes haya kũringana na post ya Triza rĩ Triza arauga nĩ ũrabatara gũtwarwo rehab hihi we kũringana na ũrĩa wĩthuthurĩtie rĩ nĩ ũrona ta njohi ĩyo ũmenyuĩte makĩria ma nĩ ũrabatara nginya gũtarwo makĩria ũhoro wa nginya njohi ĩyo nĩgetha ũkĩhote kũmĩtiga biũ mũno na on top of that Triza nĩ arauga nĩ ageretie akaremwo that means understand post hiyo nita ageretie gũkwarĩria na gũgũtara utigane na njohi nginya onake agakinya mwisho na ingĩririkana mũndũ gwetwo Kish igongona rĩa Zebedo Bed Triza nĩ agwetire ciugo icio ndirikana nĩ kũhoya ahoyaga na akĩhoya Ngai akũninĩre ũhoro ũcio wa njohi rĩu thiĩ na mbere na kĩũria gĩaku so after kwaranĩria na Triza ta mũtumia waku rĩ nĩ makinya marĩkũ wanoya ma kũgeria gũtiga njohi ĩyo ndanoya makinya njoete makinya tondũ ndathiĩte tũkĩaranĩria na kĩrĩa mũtarani wĩtagwo ta mũririkana Jaiburu nĩ brother yaku gũthuri Jaiburu ndataranaga nĩ mũtaaramu nĩ mũtaaramu wa ũrigitani nwanyita na rĩu rĩ tuma kũ hau hako nĩ wathire kwĩ mũtaarani ndathĩte na tũkĩaria maũndũ macio nwanyita na tũkĩaria maũndũ macio na ngĩona rĩu na ngĩũka na ngĩikara mũno wiki igĩrĩ itarĩ ndĩreka atĩa ranyua rĩu niĩ kĩrĩa ndĩrabatara niĩ ndirabatara hingĩrwo handũ ndĩika hingĩrwo handũ njikare hau ũhoro ũcio wothe ũthire koguo we admit that you need help ya gũtwarwo rehab nĩgetha ũteithĩrĩrio gũtigana na njohi ĩni mũno akwanja ngĩkena mũno na njokeria Ngai ngatho mũno yes mwĩroreri ta ũguo ũrakĩona ta ũguo ngũkwĩrĩte kana ũguo tũgũkwĩrĩte tũcerire nyũmba ya Zebedo Bed haha nĩho tũrĩ na haha nĩho akomaga
haha tuikarire ni hakomaga ino ni nyumba yake ino niyo sitting ino niyo bedroom the bed na ndirona nginya kindu gya kuruga ndirona ki uriaga ko kana urugaga na ki survive gatia ni ndiriaga kama ndo mwerema ni ndiriaga ni ndathi ndagura gatheri na hau ri ndakagothari na thaici mothe ni mande njira kuria irio wega Saturday. What do you mean Saturday wa kuria niki kuremo appetite yathirire muthuri appetite irisa yathire appetite okay taguo gukwiraga twi guku kwa bed na ndeto icio ciothe ciandikitwo kuria nenda-ini cia ukinyaniria nicio tuoka go confirm na I think we have confirmed 99.999% ya maundu macio mandikitwo kuria na taguo inyo murakiona yes hena andu aingi muno makuria the bed na turari na igongona riake juice turamuhe bia ni mani turari na igongona riake mweri umwe muhituku na turakimuhe bia na riu thaici akiri haha ndiwe tugugika atia mwirori wi hau onawe ni ugitwira tuguteithia mundu gwitwo Zebedo Bed atia ndirona andu aingi muno magitagwo Kish andu ni maratagwo muno kuria Facebook makero moke mateithiririe mwanake uyu gwitwo Zebedo Bed na andu aingi muno ni makoretwo makiuririria Zebedo Bed athire ko after igongona ona ni post ni njikagira interview ukona mundu ni oka hau comment section akauga tulete Zebedo Bed tunataka kumjua kujua alienda wapi leo twinake haha na ugo niguo maundu makihana yes Kish yes lego bedire ni wakiuga no wende guteithio guteithio ni muno riu ukwenda guteithio na njira iriku guteithio tori unginengere mbeca guteithio tori ati unginengere mbeca ndurenda uteithio wa mbeca thaa ici thikiriria ndauga uteithio ri tori unginengere mbeca ono ndira hau muruga itago iyo ritagwo rehab ni kuga ile tiku rehab ni hali mundu athiaga ugakora we uikara hau ngina kindu kiu ri ngina kwina atarani nwanyita ni ngiumira hau ri ngoro ndi mundu urutiro wira yes Zebed hena madam watogweteire event-ini ugitwira madam ucio ni aguteithĩtie muno ni agutarĩte na agakwariria no tha ici ni wa admit ni ukoretwo ukinywa ni wiki imwe utanyuite kai madam ucio agutaraga kina ni watu promise ni agoka igongona riaku agikorwo madam ucio ni agutarĩte na ukona ta maundu mataracenjia ri niki urona tungika different now ndore mungika ri ni nduto haha nduto haha ndoro handu ngui ona yuko no mweri ngiumira hau ngoro ndi obedi ungi yes so ni wetikirite guthia rehab ni muno na ni gutigana na njohi kaimana ni rehab ara nigetha arutwo ku fight njohi iyo ma kire uhoro ucio gutiga kindu ri na gutiga kindu twana andu ingi muno maingirire maundu matari mega na ni matigaga maitiga ati tondu wa muhunjia tinu wa horo ni muhunjia haria undu ucio mundu ri kwamua undu ri ni kwamua na ukamena undu ucio wothe riu tariria mundu tariria mundu wi haria ungikorwo wina uhoti ucio wa gugutwara rehab umwihoe yes ndakugeithia morally wa media ciothe icio ndirona haha na nyingi icio ndirona haha no ngonio to nginya ati uhe mbeca ma ningiona ugikorwo ndironi ngona mbeca cirathii uguo ri koguo ni kuminia atiriri thina wakwa ri ni jenjio nduike Zebedi riu Zebedi mwenyewe na ndona he mundu reka comment nyoni ndona mundu akomentete kuga ati auria atiriri amurata wakwa kaya kurira manyuaga na kiuri kiu ni oria wega muno tondu kuhonoka ri no nyone uguo ndi mukurino na ndire muhonoku
wanyita kuhonoka ni mundu atuaga na ngoro yake utogu murugo horo wa rehab ri hau riu ni nguma riu ngiko ni nguthi na Ngai na kundeithia tondu ndu nenda umena ri Ngai ni akuhonokia tondu Ngai ni guthura thuire mehia so ni no ngene muno undu-ini ucio. Wow, ngwiciria Kish tukurekereria hau ida riri andu acio makuragiriria horo wa Zebed Obed ni mwakiona situation yake ntwamuonia na in fact cameraman no thiururukie omonie nyumba na haria tuikarite nigetha mwiroreri one wega guku nikuo Zebed Obed aikaraga ni mwakigua ni athire akiguthwo thimu maybe taringi Kish kuringana na nie maoni makwa taringi thimu yo akiguthirwo rimu riu na agigitunywo bia ni kuonania tikuguthwo ni gutunywo bia na kuhurwo kuringana na uria akiuga na maundu macio mothe ni mwakigua Zebed aria owe mwenyewe na agakiuga uria maundu magithire na agikigura ng'ombe igigikua na mundu ugwetwo Triza nie no ndimucokerie ngatho muno ni akoretwo akinyitirira Zebed na ona post iyo ni twakimiona hau uria agipost she so concerned na maundu maria Zebed arahitukira ona angikorwo ni arenda guikarania nake kana gucoka no kuringana na uria twakionete igongona-ini tukona mundu ucio very worried na health ya mundu ugwetwo Zebed Obed mwi hau inyuothe aria manyitagirira Zebed Obed ni tuonaga akinywa iratu ni tuonaga mundu ugwetwo Akarago mumenye uria tungika hena angi makoragwo mari affected more na njohi kana na drugs ukira ona Zebed Obed kutuga keep hope ati no acenjie akorwo we hau no uteithiririe Zebed taringi na ciugo cia kumwariria akana ona njira o yothe ona angikorwo we na department ya rehabilitation no wende guteithia mundu ugwetwo Zebed Obed okay ikare ku ta mweri kana mieri eri aume ku acenjetie Zebed ni agukuhe namba ya thimu nigetha ukorwo ukiaranirie nake mahe namba ya thimu namba yakwa ni 07 02 21 9937 okera 0702 219937 no ndimahe WhatsApp mundu angienda ngina kuhurira kunyumirira na ciugo thaka ni 0757 688 697 okera 0757 688 697 yes ora namba icio mukorwo mukiaraniria na mundu ugwetwo Zebed Obed na nie ngagitwo Timo Castro na tumana Kish wa Muthoni na nie no ndimwihoe inye macambiki maitu na inye aria mwirораgira video ici muici angiyumbura ndahuragwo muno ona angikoo ni mukuhura Obed muhure imu mucoketie na muici na mumumiririe mundurume ni wa magwa maingi tugwa tugiukiraga na ni moigwa ni eyumburira mwenye ni auga thina uria akoragwo naguo ni wa kunywa njohi na ni etikirite gucenjia ni etikirite nginya gutwarwo rehab nigetha acenjie na muturire wake wagirire tucokerie mutumia wake Triza ngatho muno ni tondu ni akoretwo akigweta kaundu gaka kwa ihinda iraihu na ni akoretwo ni auga hau ni akoretwo akigeria uria Obed agicenjia nituragucokeria ngatho muno Triza na Ngai wa muoyo akurathime na inyu macambiki maitu inyu murораgira video citu inyu murorora video ino Ngai amurathime na aiko he no ndungiteithia mwanake uyu muthuri uyu muteithie wewe hau andu ta Akarago wa Muraya kinywa wa iratu twanona mukimunyitirira ona thaa ici mutikanoge muteithieni na ni etikirite guthie rehab na we ungiko wina rehabilitation turaguthaitha ringi ungigua tu ni wahutio twere mundu uyu na twike wa guteithika na Ngai wa muonia kumurathima nyumba eno is not that pleasing ni rona ona atire kindu ki guku guku ona kuga ni guthama ndigwiciria no anoge nginya gukua kiri haha atire kindu ha tuikarire thi ni ta kuga akomaga floor-ini akakomera nguo ciake turona kiki ni murona nyumba eno it's not that good it's not good see ati hata see that good it's not good kwa jona thaa ici ni rona kwitwe ndumaine na ni muthenya gutire na thitima gutire na thitima na ni twakiona nginya mai gukiura ni maingagira koguo mundu ucio agopostete akauga araikara kundu kwina flood na nima na kanitha tuona hau ihuririo ni mai ona nduthomagwo mai mokaga nginya makaingira nginya guku ni tuona maundu macio mothe koguo tunyitirere mundu ugwetwo Zebed Obed tutikanoge ni mwana witu na ta uria mwana waku wiciarire ungimuteithia ona angigwa atia ni ugeragia kumukiria reke tunyitirere mundu ugwetwo Zebed Obed nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana bye bye